Ogega tweka uniga tukirira shoka na njiremwe ugaturira Bashirunja ingina njira mubwanja Ingyuga shirikibya njira ya gushoka Rotura Etago Philip Kimani Etago Fururi wa Kenya Rotura Agyo Ebera ngero tukinyilia shihadite wega thaa 2 na ndagika 10 mitambo-ini yaku ya KIGOOCO FM mucio wa thayo Jitego farundi wa thayo na nigurio wona shihada wega thaa 2 cio tuko nitugukorwo tukinyitanira na mugeni umwe mutiku muno makiria bururi witu wa Kenya uri orari mwandiki munene wa kanjo ya makanitha Kenya niyo NCCK muthurindite muno Rev CANON Peter KARANJA thuri nake hwaine wa umuthi nituko tugishira maundu maingi megie kanitha na bururi ukona kiurio giothe kwetokena namba yako SMS niyo 20382 no kono gitwandikira kuri Facebook, Twitter na Instagram wethe farundi wa thayo na KIGOOCO FM Kenya nigetha tukorwo twina mweke ucio wa kuhota kugayana maingi nake ni juni mundu kuretwo akionera maingi tondu akoretwo tungatite thiini wa wabici yo kuma mwaka-ini wa 2007 nginyagia 2019 maundu maria mahandikire hau gatagati ni maingi muno gutiri mundu utamoi na koguo twina mundu maingi muno hwaine wa muthi mauko tugitereta nake so karibu sana guko gwa KIGOOCO FM. Asante sana. Ningogeithia thikiriria. Negwa. Na ngehoka nitukwona kahinda kega hamwe nao. Thank you. Rev CANON Peter KARANJA. Gwiciria ukiingira ofisi yo ndikwenda kuga haswa haria ndari mwaka-ini ucio. No ndigagiciririe muthenya umwe nitugacemania na Ngai ni agikinyaniria ihinda. So maybe tuambiririe na kwamba kumenya NCCK kana horo ucio wigi wabici yo ya NCCK ni irutaga wira uriku thiini wa Kenya wira wayo ni uriku tondu andu ingi manaigua kanjo ya makanitha Kenya no matire mahota kumenya exactly ikoragwo wira wayo ari uriku. Wa mbere ni kuga andu ingi ni moe NCCK niguo menyerete gwitwo utungata wa makanitha macokanĩrĩire hamwe ukiritie miaka igana rimwe tondu mambiririe 1913 na miario ya urumwe wa makanitha ni yambiriirie ona kabere na miaka yo yothe Kenyans ni moe utungata wa NCCK wiko maundu maigana ona maguo maria mangĩgwetwo manene wa mbere ni ngwatanĩro ya makanitha makanitha magacokanĩrĩra me hamwe makaria uhoro wa maundu makonie kanitha na mwikarira waguo no ria ngwatanĩro yao ingiruma no ria ona me mathehebu matiganite mari maundu fundamental maiguanite about magutuma maikare mari ngwatanĩro magikirana hinya na ni kuri structures ingi cia nanja magakorwo mena structure ya guci engage nigetha mahote guikara wega no tondu ni idara ya Kenya ya kanitha NCCK ni ikoretwo na tradition nene ya kugeria gutaukwo haria bururi uri na moritu maria mari kuo na mieke iria ikuo na kuheana mawoni moria egwiciria bururi uyu ungigacira wega negwa na riria atongoria a gisiasa mano imanja yoria kanitha ureciria kwagiriire igakono shamba wa kuga uria irona na gutariria uria kwagirwo ni guthie ndari mwana rakaria tongoria thirikari na njira nene no maita maingi ni marutaga wira nao wega NCCK ni koretwo involved in development maundu mokuria wa bururi bashukuru urimi na maundu maria mangituma andu magacire wega negwa alright no tuge no mobilia wa NCCK na hihi gitumi kiayo kio kienyewe gia gukorwo kiambiririo no ucio wa wonire thirikari ndingihota guthie wike maybe miaka-ini yo yakiambiriirie no wonire kanitha ni rabatara gukorwo na ruhonge ruri monitaga na rukaguide thirikari kuringana na mionere ya maundu tondu ndingikirekererio yike uri erenda no wonire ni habataire ruhonge ta ru rungihota gukorwo rugitereba thirikari.
ndogeria muno horo wa gucokanira nigetha matare thirikari gaturu gagucokanira kwa makanitha kare gutuma mahotage matiganite ta denominations macokanirire na magigwataniro na makurie wira wa tukata wira wa Ngai Kenya na njira ya thayo uwe ni main agenda ona maraiguana riu maya mangi ni additional agenda the fundamental ni fellowship na ni makanitha gucokanirira makaga ngwataniro ndungi attribute ohoro cio kuri mundu umwe no ugira makanitha maria mari kuo kiambiriria AIM Presbyterians Anglicans Methodists ni amwe aria mambiriirie of course miaka githie na mbere andu angi aingi ni mahotire gutonya na gutwika sehemu ya NCCK. Okay, do you think that main agenda ni hotete kuhinga as per aria mambiriirie? Yes and no. Yes, todo kanitha wa Kenya ule kuo na NCCK thiini wa ngwataniro cia makanitha cia mabururi maria matiganite thiini wa thi ni imwe area ehetwo giteo muno ni undu akota kurugama no horo wa mandiko no horo wa ma na kohota kwambiriria mithingi ya maundu mega na kumirikia na ni nene nyingi muno cia thi itire hinya muingi ta NCCK na thiini wa Africa Council ire hotete gukorwo na wira wa advocacy mukinyaneru muno kohota gutaukwo uria bururi wikarite na kuria waginu uko githie gukosoa haria hatarathie wega na guteithia bururi gutaukwo nete kungikwo NCCK ndiri ingi ciganaine to that extent objective ole ne kinyerekete muno ohoro wa ngwataniro ya makanitha ti wa kweheria muthingi wa kanitha binafsi koguo makanitha macoka kwao kuni kwa mahunjagiria kiugo kuni kwa mathomithanagiria uhoro wa ukristiano kuni kwa mekagira discipline ya tungatiri na discipline ya ashirika no ugate kanitha we wika ukoragwo we responsible for maundu ma doctrine na muikarire wa mukristiano moka hamwe ni korora maundu maria riu makirite hau me kufatara gutaukwo undu umwe mari mothe of course kwena maundu maingi matigarite bururi-ini tondu bururi ni ura evolve o muthenya kwagana na maundu meru na uria NCCK yugaga miaka 10 mithiru miaka 20 no nginya o kimera ikarora maundu maria current ikari horo wamo igatwara no uria thirathie tikuo no NCCK yena role hihi ya gwatha kanitha uria gwika tondu ni guthii ukore ringi he handu harathie hakahingicana ni juni tugukorwo tukihutia mamwe ma macio ni rina role yo ya hihi gukorwo ikirora makanitha uria mareka magikiuma nja ya horo ikamera na hana ni mubataire gu correct first ti makanitha mothe ma Kenya mari rungu rwa NCCK kuri ngwataniro getagwo Evangelical Alliance of Kenya makanitha magana maria macokanagirira makamithondeka kuri structures cia makanitha ma independence na cio cigano na icokanagirira kanitha wa mupea we structure yaguo KCCB ucokanagirira kwa NCCK unako ni utawira na makanitha na structures icio ciothe ndogwe ni okriveti ya makanitha mothe ma Kenya no maria meandikithitie kuri NCCK maria me ngwataniro ni kuri system ya gutuma umwe wamo ungihitia NCCK ihote ku correct na kumera ni ata wega magirwo no gwika no ni utongoria wa first among equals andora mari ngwataniro ni maheana akirira ordinary muthenya o muthenya ti horo wa watho na githuri ni horo wa ngwataniro na gucokanirira na kuhegania okay tareke gucokie thutha haria woire wabici gwiciria kihinda kiari kirito muno tondu niguo kwari mwaka wa ithurano na ndikuririkana horo wigie post election violence na niguo kiri no horo wigie kumwo kwa ihoto cia umundu na gwiciria toguo waiga apart from urumwe kanitha ni kiri na maundu maingi aguo ni gukorwo igika I mean NCCK waigira wabici hindiria kuhana we Kenya gutiari guthaka muno what are some of the principles kana maundu maria hidio NCCK yarumagirira muno wakamwira tukite maria momuthio kana hindi no roka kuhuruka wira maria wakorereire mari tumuno na ni hindi waigira wabici bururi wa Kenya wakoretwo o hindi watonya into multi-party democracy
mwaka wa 2002 nĩ ũkũririkana KANU ĩgĩtunywo wathani na kĩbakĩa kĩoya ũthamaki. Thutha wa gĩthurano kĩarĩ kĩritũ na kĩrĩ na ngucanio nĩo kĩarĩ na thayũ. Na tũkĩambĩrĩria mũkondo mwerũ ta bũrũri na gũkĩgĩa na maendeleo monekaga biũ mweke mwerũ ũrarĩ na bata. No 2005 tukagĩa na referendum ĩrĩa ya macungwa na marigũ na nĩ ũkũririkana katiba ĩrĩa propose tu gĩteo. Hakĩambĩrĩrio rĩu mũbango wa gwetha ũnene kumana na ngwatanĩro ĩrĩa yahũranaga na katiba ĩrĩa propose tu. Na tũkinya 2007 rĩrĩa ndoire wĩra wa NCCK mweri wa 10 twerekeire gĩthurano kĩa mweri wa 12 December na bũrũri no atukanĩte na gatagati. Ũndũ ũcio karehe thĩna mũno tondũ wana siasa nĩ momĩtie ngoro mũno mĩena ĩrĩa marĩ. Na tondũ bũrũri wa Kenya andũ meo kabira mũingĩ mĩena na kabira irorete gĩsiasa kinya atongoria a ndini makahana ta maegemea mwena ũcio. Koguo ona kanitha ndũngĩaririe na mũgambo ũmwe kũrĩa gũgũthio gĩsiasa nĩ ũndũ wa nyamũkano ĩyo nene mũno yarĩ ho. Na koguo tũgĩthiĩ gĩthurano wea warĩ kwahota kũrũo tondũ mĩario ya politicians yarĩ mĩario ya kũruga mbara na nyamũkano nene mũno. Na nĩ kwambirie kwario mĩario ĩngĩtũma gwĩcirio nĩ ta kwĩjama ĩrabangwo nĩ andũ amwe. In fact tũkinya gĩthurano kuonekaga biũ nĩ maroraga wega o ũrĩa kĩngĩoimire matokeo no kũngĩarũirwo arĩa marĩ nja macinda nĩ kũngĩarũirwo arĩa marĩ thĩinĩ macinda kwarĩ ona itũmi cia gũtũma kũrũo. Koguo mbara ya 2007 nĩ ta yarĩ inevitable, nĩ ta ĩtangĩagirĩrĩkire yothe. No nĩ twamakire mũno nĩ scale ya mbara ĩyo na ũriku wa ũthũ ũrĩa a Kenyans mathũraine naguo. Na bũrũri wambĩrĩria kũhĩa nĩ ũndũ wa mbara ya gĩthurano warĩ wĩra mũritũ mũno wa kanitha tondũ arĩa maroragana nĩ a kanitha arĩa maroragwo nĩ a kanitha ateti a mĩena yerĩ me makanitha-inĩ me mothe. Na kanitha ũkĩoya mũrigo mũnene mũno wa kũgeria kũria ateti mahorerie andũ ao arĩa mamarũmagĩrĩra nĩgetha mbara ĩhore na gwethwo njĩra ya thayũ ya gĩsiasa ĩtekũbatarania andũ marũe. Na institutions cia thĩinĩ wa thĩ iria ciarĩ gũtũteithia na andũ a goodwill arĩa magereria gwa gũteithĩrĩria bũrũri nĩgetha ũcoke raini. Kanitha no arutire wĩra nao na njĩra ya thĩinĩ mũno na njĩra nene nĩgetha mĩario ĩyo ĩgacĩre. No uge atĩ macio marĩ magerio ma bũrũri wa Kenya marĩ manene mũno. Na ndakĩrĩ mwerũ wĩra-inĩ yarĩ ta mabatithi ma mwaki harĩ niĩ na atongoria kanitha arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Na nĩ ũndũ wa magegania atĩ nĩ ũndũ wa wega wa Ngai na mahoya ma andũ a Ngai a Kenya na andũ arĩa metĩkĩrire kũhũthĩrwo nĩ Ngai ta statesmen akorora bũrũri wa Kenya ta a Kenya patriotic na kũpendekeza maũndũ ma wega. Mbara nĩ yathirire tũtanathiĩ haraya ona kwagĩa hathara nene mũno bũrũri nĩ hotete kwĩripĩra kahinda karaya na gũkagacĩra. Kumana na kĩũndũ kĩu kĩahanĩkire hĩndĩ ĩyo na wakoretwo hihi wayũkia gĩturwa gĩaku nĩ ukuona ta ũrĩa hihi wakorire makanitha mahana tũrĩga arĩa marĩ hau mbere matiarutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire but kanitha nĩ yarĩ na itemi nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna itemi nene rĩa kũhota kũrora ũrĩa kana rĩera rĩa gĩsiasa ũrĩa rĩhana ũndũ ingĩahotire kũgirĩrĩria na njĩra nene ĩtũndũ gũkũ nĩ kuo theru maratũngana nĩ kuo andũ arĩa mendete Ngai maratũngana na nĩ gũkĩririkana ona hĩndĩ ĩyo kwarĩ ona ũhoro wĩgiĩ ateti gũkorwo makĩingaingĩra kanitha-inĩ o kũu no kuo marogirwo nĩ ateti aya. Nĩ kũrĩ maũndũ hihi wokirio gĩkĩra thĩinĩ wa system yaku waingĩra marĩa mangĩatũmire kanitha ĩkorwo na hinya mũingĩ mũno ĩgiĩ ũhoro wa gũkontrol rĩera rĩa siasa ũrĩa rĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ? Rĩrĩa Jesũ arutaga andũ agĩthiũrũrũkaga bũrũri-inĩ wao oigire arutwo ake mahana ta cumbĩ thĩinĩ wa thĩ
no icumbi ruria gwotari tari gugithari ekera go kanini kanini ga gukera mucama cama kana tawa kundu kwina nduma kanitha nduri instruments kana silaha cia gwathana na gutongoria bururi kanitha operataga na guthaithana andu first mende wega na meke uria kwagiriire na mathure uru na no mahote kuigua na gwika na mangirega riu kanitha ndungioya watho o enforce guthuka kwa bururi kana guikara uru maita maingi ni hindi iria aria mahetwo wathani na makaheo instruments cia kugitira thayu bururi-ini na urumiriri wa watho na wendi mwega mangiremwo kana marege either ni undu wa corruption kana ni undu wa ngoro njuru kanitha ndungihota guka ugaruranie na ni ukio ngirora wira uria turutete kahinda karaya na no guo urarutwo kanitha utura gweragia kurehe andu hamwe marie methe solution me hamwe handu ha gutengana na kuhinyaniriria no kuri maundu maigana ona tungiuga mathire na mbere ni undu wa experience ya 2007 mateithĩtie kugacirithia bururi wa mbere thoni ni cieherire gukimenyeka ati andu matiendaine Kenya na aria mamenaine muno makiyumiria bara ya 2007 ni eheririe nganja ati andu aturi indigenous a Rift Valley na andu aturi indigenous a Kirimaini na acio Kirimaini mathia muno matura mangi mandu angi mari nothu muritu wa kahinda karaya utagite na mweka wa kumira wonekane na undu umwe NCCK yekire hindi yo ni ku prioritize miario gatagati kandu aria matendaine na niĩ personally ndahanĩte ndathamĩra Rift Valley after the post election violence ngicokanĩrĩria atũri a Rift Valley a indigenous mainly the Kalenjins na atũri a Rift Valley oki na ingĩ ao moimĩte from the mountain mithingi yao tondu na matiaranagiria kumathaitha tondu mwi hamwe na mwe majirani na gutire mundu uguthama na ni muruite miaka 70 mukoragana mugatihania na gutunyana indo mugathukangia indo cianyu na mutengerio na mutengerani gutire utahumaga garurirai mwitekere kwaria na undu ucio ngwiciano wa kire muthingi mwega muno wa mwambiririo mweru tugicoka tukerehe ndurire ciothe cia cikara Rift Valley na tukaranagiria na ndurire iringi itari cia Rift Valley no gutire handu mwaki ugia kana mundu atekuhutio na no njuge ati ni undu wa post election violence bidii ya kanitha ya gutuma andu maranirie ni atumire bururi ukinyukia makinya gakundi ma gucokanirira gacagaca-ini yo ona kuri hindi ndoire andu makiria maigana ngimekera bathi ngimatwara Rwanda nigetha makone genocide museums kakimeraga macungiriro ma uthu na andu kurega kwaraniria na kuiguana mahana go mareha hathara ino na wakora Kongo ka mundu mukuo kala ke museum ndukamenya kana ka hutu kana ga tutsi ucio ni mundu ubetwo na mumbera wa Ngai na muhiano wa Ngai uragitwo ni undu wa uthu na makwita mena yo kakimena riu ri bururi wa Kenya ri tungerega kwaraniria na gwetha thayu ri uria turonire 2007-008 haha niho twerekeire ukimathaitha andu aitu tugeriei gwetha thayu na kugacirithia bururi-ini na no tugio no umuthi undu umwe ngenaga ni undu waguo ni ati Kenyans othe ona magia na mashindano ma gisiasa persuasions ciothe cia gisiasa gutire wendaga tugacoka haria twakinyire 2007 2008 na gucia kanitha ni contributed muno utuma andu maikare makeragia handu ha guthie gacira kau no ni wega tuhe gitio ona wana siasa tondu no mashindano-ini mao
ona rama menaine ni maragia na makoimukania matigera bũrũri ũgacoka hau na no thaire Kenyans othe matũre metĩkĩtie atĩ twĩ mũtino-inĩ wa gũgacoka hau tũngĩaga kuoya makinya ma kwĩyendera na kwĩrutĩra na gũsacrifice nigetha tukanacoke hau rĩngĩ. Nĩ tũgũcoka hau nigetha twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũndũrĩrĩ thĩinĩ wa Kenya. Nĩ njũĩ wokire hĩndĩ ĩrĩa ũndũrĩrĩ wetagwo ũndũrĩrĩ atĩ ng'ania ndendaga kuona ng'ania na mũteti ng'ania ndangĩendire kwaria cia ng'ania tondũ aumĩte kũna na ngwĩciria nĩkĩo kĩmwe gĩatũmire mbara ĩrĩa yarĩ kuo mũiguaga ĩrarũirwo nĩ ang'ania marakinya hana matinakĩra hana ang'ania nĩ marutwo na kuma rehwo na gũkũ nĩkĩo nĩtũgũka hau. No rĩu rĩ kono ũririkane mbara ĩyo nĩ kwarĩ na ũhoro wĩgiĩ ihoto cia ũmũndũ kunwo mũno na ngwĩciria nĩ ũkũririkana ona harĩ ndungata ĩmwe yonekire video-inĩ ndungata tũhete gĩtĩo mũno ĩkĩhũrwo na thimbũ ciĩko ciarĩ cia magigi mũno na kunwo kwa ihoto cia ũmũndũ mwĩta rũhonge rũu rwa NCCK na hĩndĩ ĩyo wakorirwo waingĩra nĩ makinya marĩkũ mũhotire gũkinyũkia honge ici especially honge cia ũgitĩri kwaga kuona ihoto cia ũmũndũ nĩ kũrĩ andũ marĩpirwo hĩndĩ ĩyo kũrĩ ikuũ cio andũ moragirwo ikuũ andũ matarĩ na mahĩtia na nĩ moragirwo mũhotete gũkinyũkia makinya marĩkũ hĩndĩ ĩyo ũrarĩ wabici-inĩ ũndũ ũngiuga atĩ ũkiuma nĩ ũrahotete gũtigĩrĩra makinya mana nĩ makinyũkio nĩgetha tu avoid maũndũ ta macio ma honge cia ũgitĩri gwĩkaga guo. Wa mbere contribution ya kanitha ũhoro-inĩ wa kũgitĩra ihoto cia Kenyans human rights nĩ wa kahinda karaya na niĩ ngĩũka wĩra mũingĩ warĩ mũrutĩku tondũ kũrikana hĩndĩ ya Bishop Kuria Bishop Olang Bishop Gitari hĩndĩ ĩrĩa arĩ Kirinyaga nĩ mũ bishop woĩkaine mũno ũrĩa ararũĩra ũhoro ũcio Dr. Njoya contribution ya Sam Kobia General Secretary wa NCCK miaka 14 ya Mutava Musimi General Secretary hĩndĩ nĩguo wĩra mũritũ mũno warutĩkire niĩ ngĩũka chapter ĩyo nĩ yambĩte ĩgakinyũkia mũno na gũtirĩ na kĩhoto kana gĩtũmi kĩa gũtũma mbara ĩyo yumĩre na mbara ĩyo ndĩarĩ fundamentally ya human rights yarĩ mbara political politicians kũrega gwĩtĩkĩra atĩ in a democracy gĩthurano kĩngĩhũrwo kũrĩ mũndũ ũgacinda na nĩ kũrĩ mũndũ ũgacindwo na fundamental ya democracy nĩ atĩ mũndũ wagĩcindwo etĩkĩre na mũndũ wacinda ndakae gwĩtĩa tondũ nĩ mweke aheo nĩ mũingĩ wa gũtongoria no sentiments iria ciatũrĩte buildete up ona katiba ya ona bũrũri wa cenjia procedures cia gĩsiasa na ĩwetĩkĩria multi-party democracy andũ matiahonete koguo ngwĩciria ruo rũrĩa watũraga rũbiuraga up nĩguo rweyumĩrĩrie hĩndĩ ĩyo na kũrĩ ihoto cia andũ ciathũkirio na NCCK ndĩ General Secretary ĩgĩtake position gũtirĩ na kĩhoto kĩa andũ kũgera arĩa angĩ ngero nĩ ũndũ wa gĩthurano tondũ na kũgĩkorwo gĩthurano kĩarĩ kĩiye ũrĩa kweragwo katiba no yahenete gacira kũrĩa grievances cingĩaddresswo politically andũ matekũragwo na tũgĩtangatha tũkiuga no twende kĩhoto kĩrũmĩrĩrwo na gũtigĩrĩrwo atĩ andũ arĩa magerire ngero they are brought to book na NCCK nĩ yonganirie signatures makĩria ma 500 cia kũria ICC yũke ĩka investigation na thitange andũ arĩa gũkuoneka kwĩna wĩira wa atĩ nĩ ma violate human rights cia Kenyans na niĩ personally gĩtwara signatures icio na memorandum ICC ngeneana NCCK ĩkiuga tũtingĩtrust wanasiasa a Kenya gũtharia thayũ na kũũcokia kũraga andũ na kũgera ngero gũtangĩgĩa na thogora mũnene wa gũtũma andũ metigĩre tondũ kũrĩa kũrũmagĩrĩrwo watho ti andũ mendaine nĩ consequences cia kwagarara watho itũmaga methime mage gũtuĩka
excessive na no kiuge kanitha ndwaconokire kuga ati mehia ni mehia na ngero ni ngero na niwega mundu agikoni agerete ngero arihio thogora wa ukigera ngero nigetha rangi mekunye gutu ru ni rugendo tukubatara guthii kahinda karaya in the political evolution ya Kenya ndugiuga ati horo ucio ni ugacirite no gakinyanira ona kuri andu maigua mena guoya ati twahota gugacoka ho ni undu wa miario ria irario ni politicians batiganite no ndireciria bururi generally ni ukinyukitie muno gi siasa mwena wa kugitira ihoto cia andu ukorora twari ngiuka wira-ini ucio. Alright, tareke turuke mwena wa ungumania nithukinyire handu nginya kuria kwa integrity tukibidi twambie kwihokera riu kanitha at least tuoneka ni tukuona mogaruruku. Do you think between hindi ora savire ni itemiri riku murakinyukagia ria gutigirira tondu nguciria ungumania ukoretwo wiki until now guciniro ni nginya horo-ini wigi KEMSA scandal na maundu maria mangitautia tukigweta haha ta NCCK ndirona tabu ina itemi nene muno ria gukinyukia kuhota guthaitira maundu mamwe ta maya itondu riu mukenya no irahinyiririka. Well, eone subject dito tono ungumania ti undu academic muthia-ini urekagiriria ni mundu binafsi relationship ni yake na andu angi ona uria kwagirire gwikwo agathura gwetha utonga na wega wake na njira yumanite ikanjanite na watho na kihoto na wendi mwega kanitha hari ungi contribute muno uhoro wa kunyihia ungumania ni kuhunjia uhoro ucio kanitha-ini na mabishofu na atungatiri kwaragia matekunirira ati uguo ti wega na kurega kuonekana ta mena ngwataniro na andu moekaine matirikana na njira ria yagiriire na no koni maroya indo cia muingi itari ciao makahuthira na njira njuru. Very good. Tondu corruption shaming corruption ni strategy thiini wa thi yonekaga ikiruta wira no kanitha ni ugeretie muno ku contribute horo-ini wa bara ya corruption no murimu ucio ni uthiete thi muno ni ufestete muno kahinda karaya. One of the statements twaheanire ta NCCK hindi imwe ni kwa twagiria ati ni wega hindi gakinya andu aria ma convictwo na corruption makohwo maisha life imprisonment nigetha thogora wa corruption woneke ukineneha no corruption njira ya fio ya kumenina ni enforcement of the law tondu tuna mawatho ma kuigana magirumirirwo na ma enforcewo consistently andu aria ekinai no metigire ni kuona ngi ni marihio thogora no andu matura monaga ati andu moe ni corrupt marathi scot free na gutiri mundu uramoria na andu amwe mari unene-ini na makohanirie na mari unene-ini mena impunity itarorio murimu ucio ndu gathira tondu andu aria nini mari aspire kuhana acio maroneka ta mena indo na to ni kuikaine ti wira marutite na moko mao kuri aingi magigomagerio-ini ma guthie na gacira kau. Dikani urona ta kanitha ira encourage corruption in this way ugakora hindi ria kanitha ina mushango fundraising hindi yo niguo ukwamukira mundu wothe uri uroka hindi yo ndukwenda kumenya maroro ma mundu hindi yo ni ukumira haria mbere yo mugane hindi yo ni kuheo nginya pulpit arugame hindi yo ni kuruma na uria wothe kwenda in the name of okire kuruta kanyamu na mwaraga kureka arie ndeto iria renda kwaria haria kanyamu kuu gatiriuma na gakota ari gatendance karitha thiini riu gucirikanitha ciothe ndikuga ciothe no guciri kahinda kehowe ni tunete ateti ni maraingira kanitha-ini muno na no uyu wetikiririe biashara te wetwo no kanitha-ini how do kuona ta mara encourage corruption tondu mundu uria woko no kwena maroro fata ni okia kuite kanyamu kega ucio tuthikomuria wa mbere no tuigwarira ati ti wega mubishofu kana mutungatiri kanitha-ini anokai macamanitie etikire kwario miario miuru ingithukia thayo ne rationalithia
bururi nginya mutongoria eho na ndekiondu ni jukumu ya mubishofu mutungatiri andu mangeo kanitha moimeja ya taratibu ya yagireire ni uniko makosoa na kumera hunu mwahitia no nduria mwega ni uyu koguo gutire kihoto kingiheanwo ya kanitha kuhuthirwo tari kundu kwa andu kurumana na kwaria uru ucio ni undu wi uhoti-ini wa atongoria kanitha kurega na kugiria hinda kure kuharambe hinda kura kwina worship ya kawaida hinda kwina mohiki hinda kwina mathiko tondu mutungatiri kana mu bishop niwe in charge of the program nego ni kwira andu ona makiambiriria neta gwitikiritio na neta gutetikiritio na no ahote kurugama na kugiria mundu wothe akiaria athii na mbere angeoneka ni aroima aria hagirire na aria mageretie gwika uguo ateti me hadafu ne mathikagiriria na mageka uria merwo tondu nao makiri wa shirika atungatiri na mabishofu ohoro wa mbeca iria cuka kanitha-ini kau ni kaundu ndaizi gatari karaithi number 1 gutire mundu ngerwa ati ni muici atathitangitwo on allegations cia uici na agacirithio na agatuirwo ko ni kuri andu macambagio na nogue ni guthukirio ritwa tondu watho niguo wagirwo kurumirirwo nigetha watho ukubatithie muici tondu wathitangwo na evidence ya abuse o yothe na gwakurikana wega igoti ni roigate ni uyite na no natugire horo enforcement of the law no nginya andu aria othe marecio ni maiyite mwero ikinya ria kiwatho nigetha tutige kuhe atungatiri na mabishop responsibility ya gutuaga no muici na no mwega na hatire na evidence ararumirira ya kuga ati o no muici no ni mundu mwega tondu aya ni muici na mucuthiriria oguo urenda kuga ati mundu ngirwo ni arekwo mundu ucio ti muici tondu kwana korwo na ingi muno marekwo tutire na uira wando amwe meragwo ni aici tondu ndu ici matuika maiyete ri akoni ni kuwikere ni aici ri na kwena uira ri managa gukinyitwo na mathitangwo me defend igoti-ini nigetha matherie maritwa mao handu ha gutura tumahega mob justice let us say leo bishop na mutungatiri angiuga ati ni egutethora na mbeca iria cia andu aria thingu na cia andu aria aganu no iga niriko cikurehwo na niriko citekurehwo no akainukire tondu mandiko-ini gutiri andu ega aria matuikaga tioru na ni ahonoku makiaria na kanua kao muiga ati ni ehia mohirwo mehia mao na maturagio ni kwirira tondu maria ahonoku no magua na makehia ngurania ahonoki aria mekaga mehia ni meriraga aria angi aganu mekaga mehia na makegaragaria mehia-ini macio no mutungatiri na mubishofu mageta andu thamiri yao ni agu ni kumetekeria angikoni marekwa mundu tondu gutire mundu wirehaga kuga ati ni kurehe mbeca kanitha no makiage kumwita uria tungiuga na makanitha mamwe manageria gwika uguo na Diocese Cathedral Day Provost yale policy yitu fundraising ya kanitha ti undu mwega wa kutua mweke wa kwambararia riri na igweta ria tungatiri no ria ateti makirehe indo a Kristiano mena responsibility ya gukuria wira wa Ngai na kuruta indo ciao na njira yagireire na mangiruta indo cia politicians ciahota kwaga kubatarania wa keri to nginya gutangathwo niki areho tondu uguo niguo politicians mendaga no ngene ni hindira gwakinya ugoka kanitha-ini ukaruta milioni 1 ukaneana no ta mutumia uria wa kawaida ukira ruta 1,000 kana 2,000 kana ciringi 100 ri woyo kanuka to narutira Ngai Kenya zimati kubatara kumenya niguo Doria kiuria kiu tondu umuthi ona ndi bishop ingimenya mundu fulani na maroro moke na kagina ka 500 ndina ma canon digwo cino agacokithie haria tukinyete bururi uyu
kana we ukuona atia mundu ungimenya na maroro oke na kagina ka nuthu milioni no mwire acoke atia na maroro ona we biu ni muthitange na darari oke egiritania nacio ngi ekora kuo oige ena matano mundu ucio roke na ngiri mana matano ri aroka niki twambiririe hau etitwo nu agiumo naku oke tandu aria ngimokete kanitha ri thani amuhothie keheanwo ri ikihitukio ri ndu gutiri mundu kuirio wikia angikia magana matano ri kana milioni ri no cikuruta wira wa Ngai oro wa ku glorify politicians ariega na aria oru ni iroro kanitha-ini mabishofu na atungatiri mekunidi kudeal nacio no mutungatiri na mubishofu matingetwo jaji ati matuika neo mariuaga ng'ania ni muici na ng'ania ni mwega matiri na tools cia gutuma mahote gukare out investigation na go confirm responsibility ya oru ya mundu mwe kana uri ungi institutions cia law enforcement nicio ciena duty ya kuruta wira ucio mwena wao na mabishofu na atungatiri makiuga tondu we ni uragitangirwo ri na kora conform mwena wa ire indo cia mwingi cigana ona utakiherete ri na tukona ugaruruku wa muturira waku ri no twikuwe ukwambararia ta wi mundu mwega no horo waku kiri mwanike niguo tungiuga kanitha ni ire guidelines iria hihi cianda inyui muthondekete iria mangiaga kurumirira ni mumoyagira makinya ni kuri guidelines constitution ya NCCK ni section ya discipline ni modo mariko kanitha ongeka moru o put on its defense thirikari-ini ya NCCK iyo ya peers kurungana na guteithania na rimwe rĩrĩa kwanagia na mbara makanitha-ini matiganite members quietly gutari na guthie ngathĩti-ini makinya manoyo na ciama igathondekwa cia kurora na andu magatumwo aguthie kwaria nao nigetha maikare wega na kungioneka gitumi kiiganu ona gwikia kanitha munanja ya NCCK provisions cia katiba cieho njiganu cia gutuma kurumirirwo tarekeru tukihari kanitha na siasa ni hari murugamo hihi uria waguo ni kurumirirwo ni kanitha ciothe iria gwakinya ni maundu ta maya marikuo ma referendum BBI agatanga kakireweke urakora ginya kanitha ni cingirire thiini wa mirugamo yo ugakora kanitha fulani ni iragwo yo ithiaga andu atangatanga kanitha fulani ithiaga andu akireweke kanitha fulani na support BBI fulani ndira support ni hari murugamo uria waguo ni kurutwo ni kanju ino uria ungirumirwo ni makanitha mothe kana kura depend kana kanitha we anda kanju yanyu kauni ka odu slippery na njira nene number 1 mabishofu na ashirika ao na atungatiri ta Kenyans ni mari democratic rights iria ciri Kenyans aria angi othe cia kwenda mwena umwe wa siasa kana kwenda uria ungi na gwiciria na gwakinya na gwikia muti maikie muti na thamiri yao uria mekwenda koguo ndungithimira individual Christians na individual bishops and clergy kihoto kiao ya kisiasa democratically kinya kurugama ite magenda kurugama to ni Kenyans right iria ciothe Kenyans mari ona oni mari not a kanitha he problem woya musimamo umwe kana uri ungi wa gisiasa to no kanitha nduri muti ashirika nio meki nio memete ya wikia hindi ya githurano ya Kenya na gutiri kanitha utari andu agi siasa amena yothe nego mu bishop na mutungatiri mena duty first ya gutia mena yothe ya siasa ya gutia andu aria angi othe marenda kupasu political interests cia gwetha ite ona mena duty ya kumatia na kumahe mweke wa kwigweta na kwiaria o mundu nigetha andu mathure wakinya maundu mamwe ta referendum rira turari horo wa maundu ma katiba kanitha kihoto kiaguo ni guthaithana resources irutwo cia gwikwo civic education
nigetha choices iria irareherwo Kenyans mahote gutaukwo ni iriku ma make decisions kana matue itua mena information area yagereire na kanitha niguo Kenya utura wikaga civic education tweterie hindi gakinya thirikari ikaririze besha cia civic education kwako kuna political project taruta BBI kana iringe cingiuka nigetha Kenyans maka facilitate kumeka decisions mena utauku ni ati amareka na ugi no guthie gwika mobilization kanitha andu matekuheo uhoro ukinyaneire choices iria mena cio ne abuse of privilege na hatiri gitumi kia mu bishofu kana mutungatiri kuoya msimamo publicly ugako agungo independent oige emwe no kana mwena uria hindi gakinya wikia muthini agaikia na position irawe angienda no hindi no engiri ni ohigia andu akiothe ma make choices iria ciagereire okay ugo agundu ukoro independent ahe mundu o mundu mweke wake ayarie uri arenda niguo kwagereire okay turorete ithurano cia 2022 thaici kwina riera ria BBI na maundu maria mangi mariku ni hari undu kanitha ikaga kuhaririria maundu matiganite megie kamiti ta IBC megie uria mangienda githurano gikwo megie do you have takanjo mwina maundu maria hihi mu suggestagira thirikari ithikiririe tondu no mamwe maria mangiteithia thirikari kuhota gwika maundu in the right way undu mwe NCCK ngeheo mutini undu waguo ndiri yetigira kwaria na gutarana uhoro konie maundu maria makonie wega wa bururi na structures ciothe kiu ni kihoto kiao no procedures cia kugacirithia maundu motongoria wa Kenya ni cia kiwatho na gikatiba na ni kuri institutions na personalities aria mena duty na responsibility ya gutigira na gwikara uria kwagireire taru tiwe gutwika ati IBC ina ite vacant na turete githurano na iratura mwako gathira itahariri ura cingifirwo nigetha IBC ikorwo ihana uria katiba itarĩirie au no korwo ihana kwoguo ni partnership gatagati ka kanitha ukiaria na cio institutions iria ari responsibility yacio kuruta wĩra uria wagireire nigetha bururi ugacire tondu gaps iria createwo ni maundu maya muthii-ini ciahota gwatuma kugie na ngahia kana thina tondu utatumire nguo haria hagireire mwatuko cio no kunene othia okanene nagwa okay aya tuina maundu megie COVID-19 nijui na ni koretwo kimarumirira na kanitha ni koretwo na ni cionire ta cia hinyiririo hindi ya maundu ta macio moka na matwika ati ne ku affect kanitha tondu no congregation no kundu kura tungano ni andu ingi hihi mwerekero ria woiro ni ugwiciria wari despite that kwenda freedom of worship thina wa bũrũri witũ wa Kenya ndũgwiciria maũndũ maria mathiaga na mbere hindi tondu kuri andu ingi na atungatĩri hi monekire makiregana naguo yet gukiri na kanju kana kamiti iria yakĩũmbĩtwo kuhota gũtara thirikari ũhoro wĩgiĩ covid response na makanitha no nĩ kuonekanire kwagia na njatũkano nene mũno makĩria na nginya kũngĩ ũgakorwo na kũrĩa atungatĩri maikirio ngono nĩ gwĩciria harĩ na njĩra njega ya communication na ya hi meciria maria mahuthikire kuhota kurumirira mawatho maria marekagiririo ku govern kanitha hindi ya COVID-19 first tuge undu wa COVID-19 gutire mundu thina wa the we muoyo na we na influence ore wona undu tocio yes na no nginya tutikaniria atiriri kungioneka mutino kana undu urathirete ni kunina andu othe tutingĩtuĩka loko na parokio yes tupasu vested interests na mutino wa kunina andu a bururi na tulu thirikari neo ihetwo mamlaka ni katiba na gwikirio miti ni Kenyans hindi ya githurano yes nigetha yo responsibility ya kumanage maundu ma bururi me mothe andu othe magacire thirikari ari na kihoto
ihuthirite ugi uria wari available na information ira yamenyekete ikonie COVID-19 kwa makinya maria yoire na no tucokerie president ngatho na minister wa health na aria involved tondu ni mathita magithomaga uria murimu uyu urathi na magathie makiregeragia na makiheanaga utaro uria bururi urathie umenyo wongerereka korwo ni twoi uria kuhana riu tukiambiriria choices iria cingiamikitwo ni thirikari cingiari different no understand mabishop na tugatirira marakara makoiga how come kuria kukado ni marethekirio guthie no kanitha matirethekirio no kanitha uria wina ciana na andu anini na atumia na athuri na andu akuru macemanagia kuhoya hamwe ungerekererio kwina thina mweka wako ni na bururi no korwo hau no kumuria magena understanding na to hope ati haria riu ninge twoima thina-ini uyu hihi in our lifetimes tutikona undu ungi tocio no ni njui ucio ti undu mwega wa gwikora twi thina waguo no ni njui kiria njigua makimeta makasiriko haria moimeire tondu kanitha ni ira control na ikerwo turenda andu igana rimwe no gakora mwena uyu ungi atetiri oima na andu 200-300 riu tukarigwa atiriri ni bara ya makanithai tondu wana siasa no maragithie na mbere na muturire wao kana we gwiciria tari kigiathia na mbere tondu no urikirigwo guidelines cia heanwo ni cio ni kurumirirwo no iwa gikarange cokagira enforcement ya watho moko-ini ma institutions cia public iria designated cia kudeal nacio na tugatiri mena kihoto gia kuona ta kwina discrimination agikorwo watho ni ura enforce kanitha-ini no o andu acio mataroka kanitha ni marathie magacongregate mu siasa maria ingi muno na nginya guidelines iria heanitwo matironeka makirumirira no ni reckless handu in politicians andu me mutino-ini wa muthiro kumaiga na njira igutuma matuike exposed igituma mathire tiwega gukienda ite icio cionene muno ati kabandu mathire magiguteithia kuingira gite-ini wow gwiciria no gugwitoro ringi nigetha tugithie na mbere na gutereta ni njui twikihinda-ini kirito muno tondu ni wiriara ria bururi uria siasa ririo iguru ndikwenda gukuria murugamo wa kanitha tha ici no horo-ini wigie BBI ona gutuika ni ngubataire gukuria no ni njui no ukorwo te kuhota hihi kuheana murugamo uria wiho depending na tugaga ati radio ito ni ya gospel wao na akristiano to akristiano magithikagirira ni kuri andu ingi muno mathikagiriria no kwi mundu rakirungwa kiuria kiu kanitha wiha kanitha uroneka wi mutukanu kanitha uronekana ukienderera miana imwe na imwe anyway ndikwa twari icio muthenya wa umuthi no njui ndagweta muthenya ungi ni njui twacira icio na njino gukona mweke wa kundehera o andu angi makirio thiini wa kanju icio and of course ona angi makirio thirikari-ini tuhote gucirira maundu maya haha tondu ithu turagia na kiugo tukiroraga uhoro wigie o Ngai tondu at the end of the day Ngai no arabataranirie maundu maya mothe whether kwina referendum kana gutiri githurano gucino tugubatara Ngai season iyo yothe uguo tukimariria haha magakinya ona wega makiria so kiugo kia muico ngienda kwira mundu either atungatiri bururi andu aria maragikorwo na kune ateti mabishop maria marakirehe kana tungatiri marakirehe ateti kanitha-ini kiugo kimwe ngimera tukirekereria maundu banini wa mbere kanitha ti wa kuiguirwo tha mwene kanitha oigire thiini wa injiri ati negwaka kanitha na ihingiro cia kwa ngoma itikautoria kuko kanitha wa Kenya na kanitha wa the yothe wakitwo muthingi-ini woria utahotagwo na maocokiriro ma maundu me mothe kanitha no ukahotana no guthaitha aria mena responsibility kanitha-ini mabishofu na tungatiri na elders aria matongoragia mataukwa ati mena murigo munene ta Kristiano na andu a Ngai wa gutongoria kanitha na njira ya maandiko na kuheana utongoria bururi-ini utare wa kuhurithania andu
no tari wa guthukia muturero wa muikarire wa andu no tari wa kuhinyiriria aya kana ari angi na korwo ma separate choices ciao politically iria ari kihoto kiao ta andu Kenyans mena political rights na democratic rights na responsibility yao ta kanitha matige kuoneka ta marakuithia kanitha murigo wore ao mangienda undu ucio no utume matike muno na moneka ta marahingia ngai kwagiriire. All right. Thank you so much. Nitwoke na muno makiria Reverend Canon Peter Karanja ni undu wa kwemweke cio na gwitekera guka ni juke maundu maingi muno a Kristiano magunika namo. Thank you. Thank you so much. All right. Thank you.